Meikarire kiuria twandikire SMS ini namba ya 20014 abo tugeithie Pastor Jane kwerwo atia Ageithikai athikiriria itu na tugacokeria Ngai ngatho ni undu muthenya wa umuthi na tugacokeria Ngai ngatho kurugamia micii ngeithi nyingi kuma gwi andu eri umwe ni murata wakwa wa kuma twi Sunday school no akiri thutha wakwa Lois Kim Lois Kim mari hamwe na my sister mari twarutwana wonderful we had yana arajereire na arakimugeithia thank you so much na Pastor Julius ekuria Seattle trampoline eto Seattle netugio Seattle netumite Seattle to kwiguma rurimi na ajira kwena thikirie ingi muno kumete ile show ino na mamithikagiriria wonderful negamenya ni utuko muno koguo ucio ni wendo munene no nyihia hwai njega hindi ria maraikara manyihitie hwai makithutha wa kuruta wira muingira mararuta Ngai marathime muno ni undu wa kwenda kameme koguo the USA athikiriria aitu aria othe igwe ari omuci of course umuthi tukiri mwena uyu ngina Bishop Ben ni mataro na ni ngeithie muthikiriria wa kameme na inyuĩ mũkeithĩke na kĩengei mũthenya wa ira ndĩratindire kũrĩa gũgwĩtwo Kajiado County Pastor Jane na ndĩracemania na athikĩrĩria aingĩ mũno a kameme niĩ ndiroigaga Kajiado County nĩ rĩa Gĩkũyũ aingĩ ũguo na nĩ ndĩratũmirwo ngeithi cianyu na gatonye nĩ mũndũ mwendete mũno wĩtagwo Inspector Ayub Mathenge Inspector Ayub Mathenge arũgamĩrĩire kũrĩa Kitengera Kitengera Police Station na thigari cia Kitengera Police Station na tũragĩa na ihinda rĩega mũno nao na maranjĩra ndoka ndĩmũgeithie na mũthuri ũcio aranjĩrire o kaũndũ kamwe Inspector Mathenge o ndĩmũtware tu mwena gatonye tondu borithi station yao iriganĩtie na Choma Zone hau aranjĩrire nĩ atũthikagĩrĩria actually ndĩrakorire ka radio office yake na gatũire kameme good na nĩ shabiki ya gatheti muno na nĩ endete Pastor Jane na Pastor Julius muno na tarĩu thaa ici nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria asante twageithĩka muno bwana Mathenge nĩ tũgũka nĩguo tũthi hau Choma Zone tũgũcera Choma Zone tũgũcera tũtige twamĩbarabara aya rĩu twĩna ciũria nyingĩ mũno iria tũgũkorwo tũgĩcokia nĩ kũrĩ arĩa maratũikĩria message no ti message cia ciũria onacio tũgaciamũkĩra na ngatho gũtirĩ message tũkoragwo tũregete we wĩna gathĩna wenda gũcokerio kĩũria nĩkĩo tũkire he mũndũ ũrauga niĩ ndirĩ na kĩũria no kũgeithia ndĩrageithia athikĩrĩria nĩ ndĩrageithia pastors aitũ ona tũgacokeria ngatho message tũgũcithoma baadaye he ciũria imwe cirĩ magũcokeka tafadhali rĩmwe he hindi ũngĩigua rĩngĩ no atwaikĩria kĩũria no rĩngĩ tũkarora kĩũria gĩkĩ tũkona hihi either nĩ kĩrikĩru mũno maũndũ matangĩhota gũkĩarĩka redio-inĩ rĩu nĩkĩo tũkũheana namba ya pastors nĩgetha kĩũria kĩu kĩrikĩru gĩtangĩhota gũcokeka hihi nĩgetha ũkĩrũmĩrĩre mataro seminar imwe nĩ seminar ũngĩthiĩ wĩ one on one keheri-inĩ because nĩ ũĩ radio nĩ consumption ya andũ othe koguo no tũremwo gũcokia ciũria imwe na imwe igakĩritũha to he mũndũ ũrauga atĩ arotete akĩona njogu atĩ macogu maingĩ macogu macio anga magacoka makora rĩu akarigwo kĩroto kĩu kĩramini atĩ ndiũĩ kana Bishop nĩ ũgĩtaũraga iroto no angĩkorwo nĩ ũtaũraga iroto niĩ no nyende gũtaũrĩrwo actually nĩgũdakorwo ndagweta Pastor Jane nĩ ndarotete kĩroto ĩ ngĩona tũcogoo ona ngũkũ njogoo tũcogoo tũnini tũigana tũnyota tũingi tũrakũgaga na tũgeteithia ũgagĩte kĩũtana koma tũcogoo tũnini miniature na tũraheta ta 50 kana nĩ kũrĩa mboco iroto ciĩkaga ũguo warĩa mboco iroto ciĩkaga ũguo ũkoiga atĩ kĩroto gĩkĩna meaning nĩ kũrĩ iroto na kũrĩ andũ marotaga iroto na ikahinga na ikoneka no bado iroto nĩ ciumanaga na watinda atĩa nĩ ndĩratindĩte na njogoo
wati rĩu thaa ici rĩ nginya kĩrĩa mũndũ atuĩka attached nakĩo kaingĩ no kĩrote na hena nyamũ ici ciroka ciĩtagwo AI development na ndikana ũrona nyamũ ciho ũgĩthiĩ Facebook ũkona nyamũ ciho ũkona ũkamĩona ĩ nyama arabu ũkona yacenjia igatuĩka kagui onda ciona igatuĩka ta ciatuĩka muoyo rĩngĩ no ũkorwo nĩ nyamũ teho tu turarĩ muoyo ona ici nĩ yatuĩka muoyo na cikanjia gũthiĩ na nĩtwainĩirwo nĩ makũmbĩ pilot akiuga rĩaga wega no gacoka gakoma wega nĩguo iroto njega igoka rĩu iroto nĩ cimataga watinda atĩa na watinda ũkĩigua kĩ hoto ngĩrĩa itumbĩ rĩa mboirũ ũtukanie na noe coke ũrote ũgĩthi mũrĩmo coke ũnyue thubu wa makono ũcoke ũrote kĩroto gĩa thayũ ndũngĩrota ũgĩthi mũrĩmo ingiuga atĩrĩ maũndũ merĩ ibuku rĩa atĩ Ngai nĩ ahingũragĩria mũndũ mũtwe akamũhe instruction through kĩroto nĩguo atũgũteithia hote gwĩkũa maũndũ marĩa me mbere icio nĩ iroto iria cikoragwo cina njĩra he kĩroto ũngĩona ũkaiga haiya nĩkĩ ndĩronire accident ti accident ngoma ndangĩkuonia accident nĩ Ngai ũrakwĩra atĩrĩ hoya na ũregane nayo no anyita no rĩu ndageria gwĩkĩra gĩaku rĩ ngakĩona gĩaku kĩraingĩra handũ haha Ecclesiastes kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ for a dream comes through the multitude of business kĩroto nĩ ũkaga through maũndũ ma mathira makĩhũra mũtwe nĩ rĩmwe nĩ tũkorwo na imagination nyingĩ mũno na meciria maitũ matiko matũgĩkoma na tondũ kwa njoyaga tonye nĩ ũthoma magathĩti rĩ mũtwe waku ũkorwo na maũndũ maingĩ mũno rĩu rĩ imagination kana ta ũcio ũrateng'erio nĩ njogu rĩ yahota ũkorwo nĩ maũndũ fear kĩndũ kĩrĩa ũcio wa njogu anetigĩra kana ona a fear of a creation maũndũ ta macio nĩmo metagwo multitude of business no kĩroto kĩrĩa gĩkoragwo gĩkũhe ũndũ kĩrakwĩra ũgũkĩ ũkona kĩroto ndaririkana kĩroto kiuga ngahe ũndũ gĩkugaga ndũgagĩteanĩrie agreed Ngai nĩ ahithũragĩria andũ ake ngwĩciria nĩ ngũthiĩ kũrora tũcogo tũramini atĩa kana nĩgwakwĩraga nĩ ũkĩiga tũcogo ũkaga kana nĩ ngwĩkĩiga tũcogo kwanja tũnini no nyambe gĩkũ ciranyihio mũtũrĩre-inĩ waku njogo nĩ ciũka cinene tũthiĩ ciũria-inĩ iria tũramũkĩra niĩ pastors ndĩ thuti ĩmwe ũguo tutakara na thuti ĩyo ndamĩgũrĩte nĩgetha angĩgĩkorwo nĩ ngũgĩthiĩ handũ special ngagĩthiĩ rĩu rĩ thuti ĩno nĩ ĩratinangire ona kahiũ nĩ my wife nĩkĩ atĩ tondũ nĩ ndoya thimũ na nĩkĩ atĩ tondũ nĩ ndoya thimũ na nĩ ndamwĩra na ndinamwĩra nĩ yaũ my sister ahũrĩire thimũ kwĩ maũndũ ma gwitũ tũrabangaga twarangia rĩngĩ ona tũtinaiguithania wega nĩ ũndũ sitting room TV yarĩ igũrũ na ndiendaga nginya kũma disturb ngĩehera o hau kando hanini tũkĩaria ona nĩ aiguaga ũrĩa wothe ndakĩiguaga tondũ ĩ nĩ wĩti maũndũ atĩ makĩrĩ mathĩri no ona gũtakĩrĩ thiri ĩyo nene rĩ ngĩrĩkia thimũ rĩ ndakorire mũndũ enyitĩte mahĩndĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ thaa ici ũguo ũnjĩre no ũcio ũrakũhũrĩra na thimũ ũgathiĩ kando ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ ndagĩikarĩirwo niĩ ngĩkĩmwĩra naniĩ na marakara atĩrĩrĩ ihe iria ciaku ũragie ciũria ta icio ngwĩciria nĩ ciana ũragie ciũria ta icio ti niĩ ũtukũ wothe rĩ ndanjarĩirie niĩ ndokĩra ngĩthiĩ kĩbarũa ngĩũka hwaĩ-inĩ rĩ thuti ĩ hau ĩtinangĩtio na kahiũ atĩ tondũ nĩ ndakoretwo ndamĩhũra bathi he handũ ndabangĩte gũthiĩ ũyũ nĩ ũndũ ũhete mawazo na ngona kaĩ njikaraga na njakara na mũragani nyũmba nĩ aria na thimũ korege na sister yake ona no aroiga ndingĩagire kũmwĩra no tũkwaragia nake hihi ona ndĩmũhutĩirie nĩ tũkwaragia maũndũ marĩ korwo tuĩkare ma mũciĩ no approach ũkĩrĩa nyitĩte mahĩndĩ akĩmwĩra ũnjĩre no ũcio ũraria nake anyway no ũgacoka ũgathiĩ kando thaa icio ũguo nake agĩkĩmwĩra na marakara ũragie ciana ciaku ciũria ta icio ndũkũnjũria na to gathuti nĩ gakũrĩtwo bathi gagĩtinangio na ndarĩ kangĩ ndiũĩ reke njarie hakwa ni nyambe njũrie atĩrĩrĩ bwana Gatonye mũtumia ũkae wĩye atĩa nĩ ũyũ mũtumia namba ĩmwe nĩ tuge ona ti insecurity ũyũ nĩ mũtumia mũũru number one nĩ mũtumia wĩwĩ tondũ rĩrĩ nĩ amenya ngoro yaku ĩ gathuti kau athiĩ agatinangia yani nĩ gũkũherithia agakera ngata nyeni nĩ gũkũherithia properly
ingenda kuga atiriri muthuri utiga ukiga na ndeto eno tondu no akira ni agutinangiria thuti ni wakira rucio no acine nyumba sure no eke kĩũndũ kĩngĩ tondũ hena maũndũ merĩ mũtumia ngwĩciria athiĩte agĩgũtindĩkaga ũkahora ũgatindĩkĩka agũtindĩka ũgatindĩkĩka guo gũkinyĩtie handũ ageria kuona atĩrĩ ũngĩka atĩa what is the worst you can do ndikuga mũhũre ndikuga gwĩka ũndũ no niĩ hakwa-rĩ ingĩmũcokia kwao oke na thuti ĩngĩ noke na mũhera angĩũka na mũhera bwana gatonye angĩũka na mũhera nĩguo agĩe na gĩtĩo in fact ona ndũgakire na ndeto ĩno tondũ nĩ amũthimĩte nĩguo athimĩte mũthuri ũguo mũthuri ũyũ angĩkira na ndeto ĩyo mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩngĩ ndũngĩmenya angĩmwĩka atĩa tondũ gũkĩoya thimũ na nĩ araigua no maragiria nake-rĩ ona andũ igana mũno tũtinda akiuma mũndũ thutha atĩ thimũ mũragiria nao gũthekaga nao gũtakĩrĩ mũndũ ngombo yaku ona hihi makĩena ka history nĩ tũtiĩrĩtwo hihi kana makĩena ka history ka infidelity hau tũtiũĩ gaituĩke ko ka rumu gakĩronda gĩkĩ hataĩko na ka history ka atĩ mũthuri ana imanja arĩ gatuĩke no kĩũndũ eigĩrĩire-rĩ nĩ athiĩ ambe oke na thuti ĩngĩ na mũhera tokorwo na thuti ĩno ĩgĩthecangwo yathecangagwo ĩni ti thuti yathecangagwo no konaga nĩ amĩthecaga in form of mũthuri aigue marakara no ko yathecangwo ĩkĩragwo ng'ania thecwo ũguo ũyũ nĩ mũtumia mũnanu na nĩ mũtumia mũtũnie na mũtumia mũtũnie-rĩ atumia atũnie nĩ arĩa wonaga maikaraga mecirĩtie ndũngĩka ũndũ na nĩo mokaga nginya haha ũthiũ-inĩ gũkwĩra ngũtha rĩngĩ okorwo wĩ mũndũrũme ngũtha rĩngĩ no niĩ korwo nĩ niĩ mũndũrũme ũyũ nĩ ngũreka amenye ndaragia na my sister nĩ ngũreka amenye nĩgetha after all ũrimũ ũrĩa wothe arutĩte-rĩ makara macio ambe amenye korwo ona niĩ hĩndĩ ĩyo amwĩrire ihĩ iria ciaku ũragia ciũria ta icio-rĩ I think mũthuri ũyũ nake atindĩkĩtwo handũ nginya agatuĩka rude circumstance ĩno ĩmũtuĩte mũndũ rude tondũ maybe era mũtumia ũyũ nginya nĩ sister yakwa ndĩraria nake rĩ ndegwĩtĩkia rĩu akĩona ũrĩmwe reke ndĩmũtuĩkĩre rude no niĩ no ndeke amenye ndaragia na my sister nĩgetha makara maya mothe-rĩ amenye sometimes ũrimũ ũrĩa ũrutaga tiguo ũkoragwo ũgĩciria na niĩ njende kwĩra atumia kĩrĩa wethaga thĩinĩ wa thimũ ya mũthuri waku nĩ wakĩona mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩona akĩrĩ ona kaũndũ kanĩ gatwo nĩ approach ta rĩu korwo ona akorire mũthuri wake wega hihi amũria atĩ tondũ hatiarĩ na tondũ no rĩngĩ maũndũ mamwe matarĩ manene no maninwo nĩ kiugo kĩhũthũ toko okĩria mũria no ũcio mũkoragia nake no ko nĩ angĩamwĩrire ona kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩhoreru nĩ kiunangaga mahĩndĩ na gĩkanina marakara kiugo kĩhoreru no andũ aya mena thĩna wa gwa kwaranĩria nyũmba ĩyo ĩna marakara maingĩ biũ na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ tũtingĩmenya mũri wa marakara ũyũ umĩte kũ tondũ no mũhaka madeal na mũri tondũ andũ aya nĩ arakaru mũno erĩ ũkona mũtumia nĩ mũrakaru he kaũndũ kamarakarĩtie mataratũra nĩ karĩkũ kaũndũ kau kamarakarĩtie gatirĩ gĩtama-inĩ gĩkĩ kena hau kabere hena kaũndũ mũthuri aneka kana kanyitwo nako na ndingiuga nĩguo tondũ sofa ndatwĩrĩte no marakara maya ona mũthuri sofa ndarĩ ũndũ areka-rĩ hena kaũndũ menako history yao ngaiga atĩrĩrĩ ona ngĩthi noke na thuti ĩngĩ matihonetie kĩronda kĩũndũ kĩngĩ gĩkaumbũthũka ingiuga nĩ mambe mathi methe ona counseling nĩguo mũtĩ ũmunywo na mĩri kana gũkorwo kwanahũrwo thimũ agacoka mũthenya ũngĩ ũgethamba ona gũkaumagarwo rĩu no ko akĩona thuti ĩno nĩyo symbol ya rũcio nĩ kũrauma ya ruo rwakwa rũcio nĩ kũraumagarwo I guess no still no ndeto ya communication haya reke tũtithie hanini tũcoke tũthiĩ na mbere ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi ĩkĩnyitana na kamĩtĩ ya mĩgũndanĩro NLC nĩ ĩkũmenyithia andũ arĩa ng'ũndũ ciao cioirwo nĩ kanjũ na mũthubarĩ nĩ ũndũ wa waki wa indo ta mĩnanda barabara borithi thibitarĩ irathi cia natharĩ na ingĩ ta icio manene maratathi mao kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 4 mweri ũtũrĩ o nginya Jumatano tarĩki 4 Dithemba kuma thaa 3 rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ wabici-inĩ cia
sub-county na cia Muthuri iria ihakuhi nawe. Indo ici no nginya urehe kopi ya gibandĩ kĩra pin, allotment letter kana offer letter, minute cia kanjo kana Muthuri, kopi cia RIM kuma survey, marithiti ma marihi, aria makuĩte death certificate, kopi cia succession na grant, search current, mutation form, wĩira ũngĩ wothe kuma kanjo ya tene. Ndeto makĩria na ũcerera ofici cia sub-county kana head office Red Nova Kiambu town. Dr. Kimani Matagi, making Kiambu great again. Yatirire wa karanja niki gitumaga ciana cia nyaga ciarahoke icanja mukite na igatinda na gikeno muthenya wothe na cia kwitindaga iboekete na ikahota gukunjurire. Ona ni nyonete ogwo thiri ni mugate uria megaguraga o rucini tondu nigo gwako ndigura migate to mugate o wothe mutumia wa nyaga aranjirire o muthenya ainukaga na mugate wa King's Mill bread nikio ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icanja mukite na nikio tari wajira ogwo tanyita mbeca ici uthuka nduka-ini uke na mugate ucio wa King's Mill. King's Mill bread ni mugate wi cama no tumaga family yaku igie na hinya ona ciana ciaku ikagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. King's Mill twina scones, buns na cake ciena cama na flavors thaka chocolate, vanilla, coffee na lemon. Kenera cama wa mugate wa King's Mill. King's Mill bread, the best of the best. Nei hida ria shai ukireherwo ni Borja. Yes. Nu oe shai maita maigana turungi shai wa iria na shai uyu ungi wa cia maitho aria wa maitho weke tugito iced tea kuri purple tea na ni kuri instant tea riu machai maya mothe ri shai ugakoro kuri Karatina University Friday no turorete Karatina University tariki 8 here we come neitha ria shai Kayo kamuige mwareki wa wonjoria. Kambuni ya kuruta mahinya ma thitima ya KenGen yugite ni rethana na dora bilioni 4.3 kuma kuri aigithia a guku bururi-ini na nja ya bururi kwa ihinda ria miaka 10 ukite niguo kugacirithia uruti wa mahinya matarathukia riera. Murugami munene wa kambuni ino Peter Njenga niwe uhithuritie uhoro uyu akiuga kigina kiu gigukorwo gikihuthika kuruta mahinya ma miruki ruhuho oro undu na mahinya ma riua. Our long-term strategy includes exploring new opportunities in green hydrogen, carbon credit trading, and regional interconnectivity projects, which offer new growth avenues for our shareholders. Investing in KenGen is more than just an investment in Kenya's power sector. It is a stake in the country's commitment to environmental stewardship, sustainable development, and economic resilience. Ruhonge rwa kigina no ruthiete na mbere na gutetera ikinya ria gucokia icunje imwe cia mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu uria wateanirio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto thutha wa Kenya aingĩ kuregana naguo. Afitha murugamiriri wa budget ruhonge-ini ruru Albert Mwenda augite matacoketie ikinya riri niguo kunyihia mwanya wa kimbeca uria watigirwo ni kwaga kuhitukio kwa mutaratara ucio. Mwenda augite no gicunje kinini marethana nakio niguo gutigirira tabarira cia thirikari itina rugama. So we are not going to recoup everything that we lost in the finance bill, and the intention of this is also to ensure that we don't lose on the good proposals that Kenyans had proposed to Treasury. Oho Mwenda augite undu uyu ni ukunyihia ukombi wa mbeca undu uria ukunyita itemi nene hari kunyihia kinya njoherera cia ngombo guku bururi-ini. If we continue borrowing, especially from the domestic market, then it means interest rates will remain high. Businesses will not be able to borrow. We'll crowd out private businesses. So the choice for me is very clear. Maunimo mari kiariki-ini kia wonjori ihinda-ini riri gikwendera wadanduku wonjori-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Haya, tugacokereria mitambo-ini ya Kameme FM twina pasta zai tutogethi na mbere na maundu maya megie micii no ririkane guthaka muthako uyu wa gucagura box nigetha ucagure box iro reciria nio ina mbeca. Ririkane box ici cina mĩigana tofauti wa mbeca. No korwo no wahinya box ina ngiri 20 kana 50 no hinya box ina ciringi 200 no hinya box itari na kindu
no munyakahane ati ti box nyingi ni box ithathatũ koguo mweke waku ũgagĩkorwo nĩ mũgacĩru hinya star 496 hash star 496 hash nigetha ũcagũre box ĩrĩa arĩo tũcithiĩ na mbere na gũcokia ciũria tũgĩcokia kĩũria gĩkĩ no ririkane bengi ya KCB nĩ bengi hũthĩtie maũndũ mũno maũndũ megiĩ wamũkĩri na ũtũmi wa mbeca rĩu KCB maũndũ maya nĩ mahũthĩtie tondũ nĩ manyitanĩire na Western Union Ria MoneyGram maũndũ mana transfers gũtũma kana kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri wa Kenya maũndũ maya magatuĩka very very simple kĩũria kĩngĩ kĩrĩa tũracokia pastors mũrĩega Mono. Niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 21 ciana ndĩ na inya na nĩ ciana itangĩkĩrwo rĩu nĩ ciana nyinyi mũthuri wakwa nĩ aingĩrire kĩama-inĩ gĩa kĩndũire ndiendaga maũndũ maya no agĩkiuga nĩ aingĩra ngiuga sawa thĩna nĩ atĩrĩrĩ rĩu kĩama-inĩ gĩkĩ rĩ matuire gwitũ atĩ nĩkuo marĩgomanaga mokaga gwitũ gũthĩnjĩra kuo na kũruta magongona mao mbere ya ciana na nĩ magongona niĩ itarataũkwo tũmwarĩirie nginya akarĩrio nĩ nyina nĩ aremete ingĩamba kuma gũkũ nginya mũndũ ũyũ atige na maũndũ maya rĩ nĩ ũndũ ũngĩgĩkorwo wĩ mwagĩrĩru tondũ ndarakĩigua nĩ aingĩrire kĩama ndanagĩtũra nĩ kĩama kĩrĩkũ no njuge ti kĩama gĩa athuri tondũ kĩama gĩa athuri gĩtingĩrutwo mbere ya ciana that one I can tell you gĩtingĩrutwo mbere ya ciana athuri matingĩũka magongona mbere ya ciana na matirutagĩra kwa mũndũ mũciĩ atĩ hau ũguo kana atĩ atumia atĩ me hau atĩ no aca koguo gĩkĩ nĩ kĩama tofauti nĩ marĩ thiri ciao nĩ ingĩenda kwĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ nĩ harĩ maũndũ mathondekagwo na kwaria ũyũ nĩ arĩirio na ũndũ ũrĩa mwega tarĩu sometimes kuma mũciĩ ti solution mũndũ nĩonaga tarĩ yo solution no nĩ hagĩrĩire onithie mũthuri wake she is not okay na magongona na maũndũ marĩa marekĩrwo gwake tondũ sometimes tũngiuga solution nĩ mũndũ kumaga gwake kwaumĩra maũndũ rĩ no tũgĩharagania mĩciĩ mĩingĩ mũno tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere mĩciĩ-inĩ but sometimes talking your heart out no muonithie piũ tondũ kũrĩ andũ gatonye maiguaga marĩrio mũno tondũ wa mbere magongona ũmenye thikũ ici gatonya nĩ kumĩrĩte ikundi nyingĩ mũno ona imwe nĩ iratũma mũndũ agacenjia agatuĩka cruel na we nĩ ũĩ kĩama tiguo kĩaragia maũndũ ma gũtuĩka ũguo no nĩ kũrĩ andũ maradicalize mũndũ and especially he gĩkundi gĩthiagwo kĩonagia andũ mũtumia ti mũndũ Pastor Jane hena kĩama kiumĩrĩte kĩronia mũtumia ti mũndũ ndataragwe mũndũ so they can do anything no nino nyende mũtumia a plead piu na mũthuri amwĩre we are not comfortable na maũndũ marĩa marekĩka gũkũ mũciĩ tondũ kũrĩ andũ matangĩrwo na hinya tondũ angĩkorwo mũndũ arĩrio nginya nĩ aciari-rĩ. Okay, I agree with you. First option nĩ mĩario ina kingi na ethe mũndũ hihi anona mũthuri ũtatĩĩte ĩyo nĩyo first option. Option ya kerĩ tondũ aroiga tũmwarĩirie nginya agathiĩ an extent ya gwĩta rĩu mamu wao ũrĩa athuri aingĩ arũme aingĩ mũndũ egũkĩarĩrio nĩ mamu wao na nĩ mũkũrakũrũ nĩ ũgũkiuna maitho hanini nĩ ũndũ wa maitũ guo no rĩu ũyũ nginya arĩo nĩ maitũ wao nĩ aregete kũngĩkinya rĩu mũndũ nĩ areka magongona maya rĩ na ndũramenya nĩ makĩrĩ ingiuga atĩrĩrĩ bona gatonye oguo bona Bishop Kĩengĩiga nĩma akĩmwarĩria no oguo iga o rĩngĩ nĩ arĩirio ingiuga atĩrĩrĩ he ũndũ ũmwe thomete mũtũrĩre-inĩ ũyũ mũtũrĩre ũyũ nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ patience gũkirĩrĩria kana kumĩrĩria waigua angĩkorwo magongona maya ti andũ marathiĩ nĩ kwĩ magongona mangĩ ũkuona nĩ gũkorwo kinya human sacrifice kona mena andũ mareka maũndũ tũtaramenya nĩ marĩkũ mũndũ nĩ athiaga mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo no kamũthaitha ũũ nĩ gũkorwo nĩ ũramenya nĩ andũ marathĩnjwo tarĩu nĩ ndĩronire video njũru mũno ĩra trend ya igongona rĩa mũndũ ũrarutwo igongona ndimĩonete kwĩnayo njiguire ya mũtumia ũratherũkirie tiga ũcio hena ĩngĩ ya mũndũ ũrarutwo igongona no kona andũ atheru mũno kũu no ti Kenya ndiũ nĩ bũrũri ũkona bũrũri mũirũ na nĩ ũkona mwanake yang no njugie atĩrĩrĩ maũndũ mau mũndũ ndangĩkira gĩgo gũteng'era kwa borithi
Oh yes. He maundu ungiona ni marekika gwaku na mundu ni ariirio na ni maundu moru, ni maundu matangiteithia, ni maundu ma kunina, ni maundu ma kunyagia muturire, wagiona ni kuhura riboti. Tondu akuhura riboti uguo ngikaimira ri ni uramenya ona ungikoya accomplice. Sure. Number 2, kwiko uguti undu wa muthemba ucio ni undu wa gukiriria ni tuge hihi ena uria hihi agituite gukihoya Ngai wake arakirehe kagondu agathinja. Tugia maru kwi Ngai uria turamuoyo mwire baba ni ndahehenja magongona maya mothe ma ndagoni. No uhoe no tuike wa kumiriria patience. Uhoe no tuike mundu patient na he undu nyonete bwana gatonye andu aria moraga nje ya maundu ma Ngai ri magucagio na wendo. Magucagio na endo to maita maingi kunoga tunogaga neo maita maingi ne kumathinikania wa muthinikania guo agathi ku makiria angikoti kiundu ta kiu tu ndakigweta kia mbere ri mundu muhoere na witikie kwi Ngai wiguaga mahoya itaiyo mathaino itari othe moe kuhoya mere tuhoere Kamau tondu Ngai no ageka then o makimuhoyagira ri niage na wetereri acoke abeherie mutwe wake tondu he maundu mamwe mundu amba kaigino kinya Ngai ageka undu mataro mega biu atara mwito toreke njurie kiuria ni kuri magongona ti andu mararutwo tondu kuruta riu magongona hindi ya kwina njoragano iyo ni crime oguo oiga wagirwo kwira borithi tondu no ngikinyitwo no gwikitwirwo ona tuge andu aya matiri undu ungi mareka no ni andu aria metikitie atiriri mutumia ni agirwo kuruithio kwa muhiano kuri andu me unduire-ini ucio wa gwitikia mutumia ni agirire gutwarwo mutaratara-ini ucio wa irua tuge ona ukihoyaga Ngai ri ndugukiruithio Nego ndigatiriri maru ba makugaga ndugukiruithio unyitite ruthari ndigatiriri agikorwo mutumia uyu unyitite ruthari no kayo ota kurutwo fasting ungetio ota kurutwo fasting ungetio tito moronyo ba wihingite ungetio wi muhutu ngana kugatiriri mutumia uyu ni abatie kurora tondu as a person na agikorwo ni mugikuyu ri kana mundu ukiwi ruthiomi ndira ciao ri kana andu uria agiko maikaraga ri you can tell magongona ma ungoma tondu taruga tonye tha ici unginuka gwaku mucii ri wingire kuna thuri atano muthinje mburi hau nja murie macoke mathie ri nduri mundu wahitiria kiu ni gitoero no mutumia angirora one magongona maya direction iria marathie ni ugwatire ni abatio nake kuoya makinya marumu na tha ici rwonge rwa borithi ni rwarutire watho rukiuga ungikona andu mareka maundu mataratwarana tondu agikorwo agikera ugu agweterwo maita meri ni egukirua ri tariu he mwanake wari mohoro-ini guku wa githunguri waikirie nyina irima ri aikirie nyina irima ria mai ni nyina kuraga kurua. Serious? Yes, and he was the last born of the family. Yes, he was the last born of the family. Ona digagwo omenye ngoma ne moru amenye na kiba muoti mu oigire we ndangirugirwo ni mundu mutumia utari muru akimuikia irima agikua so ni gundu amenye na akiagicoka kiikia. Unfortunately they both ne magikwire ri oguo bwana amenye still on the same amundaruaga iniuru mwanake ule still waguthirwo ni muru wa nyina ithenwa na ni muru wa nyina na ndohirwo ni borithi akorirwo etete andu ne nyina manyitaga maruithie nake brother ya ule mukuru agiko ni akinya kio ithenwa kihura muru wa nyina ria mutwe yangi makiura mwanake brother yake agikihuruka mutumia angirora one magongona maria mararutwo guku marorete direction iyo ri ona kiagikira no akorwe mukigu tondu magongona maria me makuham mundu ri ni mamenyekaga na no judge magongona gatonye sure ni uko jaji no judge magongona yo ona igongona rigitie na iruai no uyu ti Ngai mamwe gwithema bwana gatonye mamwe mundu ethema no kwa makinya na tondu ni wenda kuhonokia mucie waku no honokie ciana ciaku ri reke muranagia atiriri wathire borithi niki kana orire kwanyu niki kana orire kwanyu niki umwira ni direction ya ndonire wajia kurora ya magongona ri ni ndonire maundu macio tutiari amo we ni baingirire na ni ndio akurumirira magongona mariku magongona maya magongona ni kindu serious magongona ni very serious andu ingi marutitwo muoyo ri marutitwo ni ndu wa magongona igongona ni tirutagwo ro uguo yes
ndoyo gä athä nä kä rä må rugä rwo ona ngoima nä tå ragia aku akä nä guo nä tå ragia yoragä rwo agä korwo mbå ri ä yoragwo rä yarongorerio kä ahota kå rutwo igongona akorwo nä å raharä rä rio ona må rå wa Ibrahimu nä amå ririe kababa bangä te tågä kå ruta igongona akä må ragia nä twakia mwaki na nä twetha ngå na kä rä a kä rarutwo igongona ndirakä ona tå nginya hau nä tå gå cokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatå no ririkane